Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Manyani na gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ kwa Brian Odhiambo, mwanake ũrĩa worire thikũ 7 thiru na nginyagia ndagĩka ĩno ndaigana kuonekana, no kũringana na ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa ũtuĩria thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ atĩ maabithaa atandatũ wa kũrangĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ thutha wa kũhũngwo igũrũ rĩgiĩ kũnyitwo na kũũra kwa mwanake ũyũ Brian Odhiambo wa mĩaka 31. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe haha tũrĩ na mami wao tũkorwo tũkĩaranĩria nake tuigue, labda mam, utuelezee hadi sasa ripoti ambazo mko nazo kuhusiana na kupotea kwa Brian ni zipi? Kwa jina ni Elizabeth Auma. Mimi ndio mama ya Brian Odhiambo aliyopotea Saturday tarehe 18 saa 4 asubuhi. Brian ndio mtoto wangu wa kwanza, ndio first born hapa kwangu. Kufikia saa hii leo ni siku ya 7. Hakuna ripoti yoyote tumepata. Mimi kitu tu naweza sema tuliachana vizuri. Nilienda mbele yake, nikaenda kazi nikamwacha until saa 4 senye nilipigiwa simu Brian amechukuliwa. Tulirelax tukijua Brian atarudi, but mpaka saa hii, this is the seventh day, tujasikia anywhere about mahali yako. Ile siku alikuwa anapotea, mi nilikuja nikaitwa. Nilikuja nikaitwa saa 4 hapo kwa barabara, mwenye alikuwa anakata nyasi huko ndani. Na nilikuwa vile nilianza kukimbia nikienda huko gemu, nilifika too late. Nilipata washaingiza my brother kwa fence ya gemu ndani, wanaenda wakimgongaga. Nilijaribu kuwaita wale maafande, nikawaambia, "Afande, kujeni tuongee." Afande hakuna mwenye alirespond hata mmoja. Walienda wakimchapa, wakimchapa, wakamrukisha mtaro, wakimgonga, wakimchoma na hizo madhafai huku kwa uso. Wakarudi, gari ikazunguka ikaingia game park. Gari ilikuwa na Wasco, ikazunguka ikaingia game park, wakachukua Brian tukiona. Kuanzia Saturday, mi sijui ni kama nilikuwa naona brother yangu akienda mara ya mwisho, siwezi sema. Ũcio nĩguo kana nĩrĩo rĩtana rĩa bamĩrĩ ĩno ya Brian Odhiambo makiuga manecokerio mwana wao kuona marĩ na wĩira na nĩ meyoneire akĩnyitwo nĩ maabithaa a rũhonge rwa KWS mũthĩ wa Jumamothi na nĩ thikũ 7 hĩtũku nginyagia ũmũthĩ, na koguo bamĩrĩ ĩno kĩrĩa ĩrĩ nakĩo nĩ ikaya. No mũthenya wa ira rũhonge rwa KWS nĩ rũrakorirwo rũkĩruta ndũmĩrĩri rũgĩthingata aikari a matũra maya gũkorwo makĩgĩa na ũhoreru nĩguo mathiĩ na mbere na ũthuthuria. No ĩndĩ kĩrĩro gĩa bamĩrĩ nĩ atĩ ũthuthuria ũyũ nĩ ũraikara kana nĩ ũmaĩrĩirie mũno kuona aikari nĩ monire maabithaa aya magĩthara na mwana wao, na koguo kĩrĩa marenda nĩ gũcokerio mwana wao o ũrĩa ahana. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.